Thengia ya Onjoria a gĩcigo kĩa Molo gũkorwo merutanĩirie mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, rĩu thigino yao ĩrorĩra thĩ kumana na wikinai mauma thutha na kũgetha kũrĩa matahandire. Harĩ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, nduka itanyihĩire 20 nĩ ihithũkĩirwo na ikabunjwo na indo ngũrani ikaiywo. Elija Mũngai, ũrĩa nĩ mwendia mabuku mwena ucio, nĩacakaĩte thutha nduka yake kũhithũkĩrwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, gĩkĩarĩ gĩko gĩa kerĩ kũmũhanĩkĩra nduka-inĩ ĩyo. Hii ni safari yangu ya pili katika kuibiwa. Wiki last month last month nilikuja tena wakafunja. Siku hiyo walifunjia huko nyuma na wakafunja dirisha, wakaingia duka yetu, pia wakachokora na wakaiba pesa mingi. It was 200,000. Mũngai no athiĩte na mbere kũmenereria honge cia ugitiri mwena ucio, akiuga nĩ igondereire wĩra-inĩ wacio wa kũgitĩra mũingĩ na indo ciao. Mwena-inĩ wake, Bifon Nyambuto ũrĩa nĩ mũrangĩri mwena ucio nĩ atarĩria ũrĩa anyamarĩkire moko-inĩ ma wikinai thutha wake kũgeria kũgitĩra indo cia nduka ĩrĩa arangagĩra. Nilikuwa mmoja wao mwenye alishikwa akafungwa na scarf, nikafunganishwa kwa chuma ya maji, wengine wakinikanyaga. Lakini nilipotoka hapo ndipo niliposimama na kurudi kujaribu kuangalia, nikapata walikuwa 5 na wengine wakienda. Rĩu kĩrĩro nĩ kũrĩ thirikari ĩtigĩrĩre ũgitĩri wacokereria mwena ucio nĩguo aikari aya mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao mũthenya na njĩra ĩgwete. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbataru wa Mwangi.